Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangaita gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu nĩkuo rĩtana rĩrĩ rĩikĩirio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ ma mũthingi gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ gũkũ kũrĩa aciari mathaithĩte thirikari kwaga kũnina mũtaratara wa kũhe ciana irio makĩria iria irĩ mathukuru-inĩ ma mũthingi, amu ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra nginya arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete nĩ mathoma. Irio akorwo nĩ irio iria mararĩa, nĩ mararĩa irio uniform, nĩ irio mũthemba ũmwe. Rĩngĩ mũciari ndarĩ na ũhoti wa mbeca, koguo rĩngĩ mwana nĩ ekũrĩa irio hwaĩ cigathira, koguo mwana agoka cukuru atarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ciana ciao nĩyo ĩcũngĩrĩirie aciari aya kũria ambunge kũgũithia mũtaratara wothe ũngĩrehwo mbunge-inĩ ũkĩendekithia kũninwo kwa mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ. Mahinda marĩa magũthiĩ kũrĩa mbunge nĩgetha marie ndeto ya finance bill matikagerie kũmĩhĩtũkia. Ciumia nini hĩtũku, mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ ahithũrire atĩ mũtaratara ũcio ndũhetwo mbeca bajeti-inĩ ya mwaka wa 2024 2025. Tũtingĩhota gũkua mũrigo ũyũ tũrĩ aika, nĩ tũrabatara support kuma thirikari ĩgoka ĩgatũhe capitation ta ĩyo, na ithuĩ tũgoka tũkanyitanĩra hamwe na aciari tũkahakikisha atĩ o mwana wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ egũkorwo akĩona irio cia thaa 7. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandĩtũ na ũrĩa ũrarugũririe mũtaratara wa irio mathukuru-inĩ ma Tetu augĩte ndekũnyita mbaru igerio rĩothe rĩa kũima ciana kĩhoto kĩao. Ũguo niĩ handũ hothe harateterwo ciana, mbeca ciothe cia gũteithĩrĩria ciana citũ irĩe, niĩ ndĩ hau mbere, na angĩkorwo kũrĩ andũ marenda kweheria budget ĩyo, ithuĩ tũtiretĩkania nao. Mũtaratara ũyũ ũrĩheaga irio ciana makĩria wa 4,000 mathukuru-inĩ 10 gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.